Kiama kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. Neure Tukisoma unwari ari tuthomete kindu gitagwo riri some of the foundational people are 84 84 yokire ni 1980 what 80 k 86 6 or 80 84 tondu mbere gwakoragwo iri ari ya ni CPE yes nigetha guke KCPE na 84 large ni yakorwo kuo utongori-ini wa Daniel Troiti Jara Moi. Yes nacio niyo manyue iria wega ria Nyayo iria 1985 85. thank you Muthoni. Yes itamalizika next year largely next year niguo kwina KCP na KCSE ya kurikia. No KCP ne yathirire riu. Ne yathirire sorry. KCSE ne wetigarite ya mwisho. The last lot sa. Riu KCSE aria me form 4 ganio me wekatia. Ne form 4 kana form 3. For the form form 4 kana form 3. Form 3s. Oh, the form 3 do the last one. Yes. Yes. Riu 84 ri. Rimwe no gakora syllabus ri. No thiko ici syllabus ni rekirirwo muno. And then so syllabus na we ne atu expand na ituika very engaging. Yes. No eternally actually technical subjects no horo wegi oremi ri ni wekagirwo muno ni undu wa relatability ona muongozo wa bururi ni ureragwo atiriri matuko barari ho ukulima ndio uti wa mugongo wa inchi agano watigire gutuika because I think they devolved to a less functional organ. But they ukulima liguji ndio kagirirwo ta tene. Yes. You don't hear the kwende ku 4K clubs were movement. Yes. Uhoro wa uremi na mmonyonoko wa udongo. Ayori ndo yamara nyire iria ria Nyayo. Yes. Actually na hedio na creative industry. Of course ya explore go subjects ta insha na kobo. Mutiheragio muno uremi-ini. Yes. But you get you know, they would not have tested your imagination at the writer composition about your visit to Nairobi. And mwana wege sagida you not walk Nairobi. No, I imagine they have an idea what Nairobi is. They've seen pictures, they've seen online posts, they have an imagination. Nimonete ma TV. Yes. Wana yatiriri. Mwanike inja kuhusu safari ya kwenda kwa nyanya. Everyone tunaishigi na nyanya. Hakuna safari nilienda. Na wekombo ni isi. Yes. Out of 40. Friendly, ideas. Right, and composition about a visit to the market. As we went, I heard on my mother's hand, I saw potatoes. We walked potatoes, prams, and arrowroots. And my other uncle was selling chicken. I think it was very comfortable. On that time, what matagitho magamuno. Asha that time activities ni ciari nyingi. Gweje to reketia syllabus. Kanone kode yarika. But who cares? And nobody cared. We do an assessment yeta korago wide muno. Taru tenne. Mutiakora what is the provincial assessment. You go kwati taru centru kira niyo ne kimwe. Sa. Wakora ne kagi mama dio ya. Yare division no largely. Ya di muno. Mu kore unio yoka ake. Kuma haraihu. Yes. Ematuko muno wakoraga ri. Mwalimu ni okaga. Athi mariera thuri makevi na thatu ria ikarire agathie kuma class 3 nginya wanu acio makohorwo thaa thita makerwo mutaenda nyumbani nigetha mathie makionaga yes ituretanagwa waro ugathi wakora tie mundu mucie
ukanirira mugunda niki kama igatwo Taroto inoke niki niriera Yato nikatika urererwa Gecenjia nguo haruruke kianda Gacenjia uke No tige waikeria muge tumahuti Ona mwe hapa classes Ni wakoraga ri muro uguo Arimu ni kwagia mucemani Ukaigua mwero gutire lessons No learning People now revise Na new revise Na nisisikie makelele Kana mukakania andu atano Mukero mweke group wa Yes Those were largely noise dance You see and those groups there is a way they were the cool group which kirathi giothe ri ni wakora na mwarimu ageria atia kuhorania tondu hakiri yako nyingi kirathi kimwe Adore magietirwo brain yes matiakiraga 10 riu nona mwe group 10 ri in a class of 60 yes mure group te 10 ri mwarimu na ire guthomithia mundu o umwe muge group no these people would run out of patience to understand how stupid you can be how can you not know the 3 types of soil? Na wikirathi. And you are literally stepping on the soil. Yakinya andu akona thiri. Ona hota gwitekea arite. Ahota gwitukania na inyu muno mumuritie. Mumuritie. They were about chopping my they would hack a way of creating their own group. Yes. Nakora all the madhiha. Huku ni mdiscussite wega ma. Iyo huku ri ni diaruru. Ginyo kona ati ginya mena rura na geometric concept tukariwa tiriri. Kade andu aniki mareka na geometric concept. Ndoko no giuga tiriri. Excuse me. Happens you obtuse, that's a right angle. Ikikuja obtuse, itapotea because we need an acute angle and then a right angle on this side and an acute one here, so that when we arc here, the line AO bisects as is instructed in the question. Guru ya inoga ari Guru murari horo wa ikono uri ari ciarite kwani Guru ya inoga ku ukire ginya na ihiga arora mbugu arora gatania Hedi ari mwe mathire mucemanio je mukavurera njoke igwera mamu yatio excuse can you maintain some silence here? We are trying to study. Tigiria hii no mathuko mauma some of us here are here to learn. Igethi office mugathomere kuo. Some of us are serious about our future. Wandike noisi ini wewe atwira andu na rithu tukamandika nduga ndume magiria wainoga enko akora mbugu ingi igiri Ugenake yako ne okuete na thimondo Nito tutura tuko inaka nice Nito nathi ni cio nathi na hare tungi tukuraga inagu-ini no tutiriagwo Nito turiagwo when they ripen they are very many seeds nathi gario ugenake rokie na iembe puri machua tireru na tirethe no ngenake ko passion ni yajitie kwiruha yes group where are serious learners ri dia ina maundu extra acha acio ni muona acio ni makanyitirira bururi I know I had a very muthondeke case study about you know the history of the Maji. Yes, the Maji rebellion. Nye Maji maria muwiri ni watermelon
na kianda Kigo Mugate Siki Jeketile Nkwada was a leader, wasn't he? And what did he say about the bullet, the permeability? What are they saying? What does he say? What does he say? Na ni mwamanya group wakire ni amuteithagia muno tondu group waku no amenya riu ndikodiru na igo ya mundu umwe ayo mwalimu akia which was group number 4 stand up simameni group number 4 you are very stupid people ebu fanyeni hivi munajisikiria haibu. At least the shame is shared. It's shared. There's a shared responsibility. How can you get 02? 5 people. 5 brains. Kwani nyinyi ni marege mmejaza kwa kichwa? 02%. Watu 5. Yaani nataka kuniambia kulitoka boma 5 watu wajiga. Who was the group leader? Aniwe wajao. Yes. Nilijaribu kuambia tufanye vizuri wakanigiriria. No, you gave me people who are unleadable. Ungovernable. They ran amok. Ukilipea group ingine mwalimu utaona tukienda vizuri. Hata wewe ni kama wao tu. Niliwaambia si hiyo. Okay, group Caroline's group, please can you stand up? Ao mabogorana ebu pigieni hawa makofi. Mukaruria rohe. Ni mukairite mwalimu makeri. They have scored a clean 96. Hii kazi yenu hapa ni kukula tu. Mnakuwa class hii moja wakiwa ama kuna mtu anakujaga kivyake. Tunakuwa na wao. Okay, kimwe kicheji kauga. Tukisoma hiyo topic nilikuwa mgonjwa. Usela spela. Reure wana igwa gukiro no kwiragwo though it's not a very used expression nowadays kaundu kau karoka ka giterere fans kana uriogi attribute okaigwa ukiro mwana akoragwo mugeni wake wa mugongo ko ici ciana itiraikara mugongo muno ni maundu maingihire. Yes. Na bururi naguo kianjia gutengera. Na uka alternatives cia o contain mwana. Yes. Tondu tene ri ukigwire mwana bangweri especially handu hena handu abatara gukirwo ri waigua nginya muthuri mukuru era we muiretu kuwa mwana mumbe ng'ong'o gutinda gwa iturira ciaria athiko ici ciana especially the millennials ri igwe ne to ng'ong'o yana ne cia hurukaga ng'ong'o tale utha ici ciana ciare wiria ciĩkwo tũnini ri matakĩoe kiugo kuku kuku athikĩoĩ kuku ithuĩ na wĩna mĩaka ĩno ngĩirwo kuku arũga mũgongo ndagĩka ona ndiĩrĩga kũigua guo Gokua Mwana Dada hizo millennials kuku ndina miaka 10 na kindu ndagĩka na nuthu icerega kũigua kaũndũ kau ya thikũ ici thiĩ maũndũ mau yusi kwambire ũyũka rĩ
Nita watia thisi nyamu ino ya Gokua Mwana haha mbere. Ngoi. Ngoi. Na ni wakona expression watu wika mundu haphazard wera wanu wagũire na ki ni agũire na ngoi ũgĩtuba hakiri mwecirerio kiunjugwo ngoi nacio ciokora ũguo ri they were not also a common item. You see, for one, itiarĩra atĩrĩ indo cia raithi, they were not affordable. They were not. Ngoi. Acio na iretu aria atumia aria mbere the young mothers magire ciana makua na ngoi. Ni muona ume very prestigious. Hey, ngoi was not for everyone. Tondu menye ngoi ri yambire kiriganithĩria young mothers gũkundĩka ki show na suka mwana amba koho na suka wega magũrũ magoka haha mbere hi na gatigĩri goko kamwe ga gũthia gĩkando oko ni mwana very active ri akahingĩrwo mere nigetha acũnge na anyihia a lot of activity na kwengea acoka rĩu show ĩkagũthwo igũrũ akaigĩrĩrwo show akiriĩtĩrwo nduma kana thia thikũ ici ndũkũhumbĩra makinyia kuma mwakari they want to see everything. Yes. Kerero nduma esirie ne watuka acũnge. Okay, that still happens but not as much. Rite nĩ hĩndĩ wathiĩ wakora na atumia ta atano othe mwana ng'ong'o. Yes. Thikũ ici nĩ gwacenjirie. You see kaka what do you call that? The ngoiri nĩ kwai nacio high end ici cioka nginya na space ya gũikia mũnyonyi. Yes. Kana ndĩ handũ gũikia mũnyonyi. Ici na kamũhuko ũguo. Gatu irio twa mwana na mwena wa nabi spare. Ani kware kage kenda yondo nyini cia icagi-inĩ. Kana curia bagi ya mwana. Kana gĩtenge. Gatiarĩ goro kau nako nĩ karĩ kapingi ya weight. Yes, na kũrĩu mwana orĩte wega mwana wongete na meriri mwana maiguaine na irio ri. Yes. Mwana nĩ akahũmũkaga na ihenya na atumia aria au kambereri ni mona aya marahũthĩra ngoi mena ũgũta mũno ije timo menya kwa mwana na suka kanyamu aka kangĩtuĩka rĩ no suka hiyo ndu waikaraga we suka rĩu nange mũtumia anyitia cukari nowe ũngĩakundũrire wega biũ kana rĩu hairstyle rĩu ĩho the young mothers of nowadays would not even fathom iyo no yari art ya mwana kuma second kana third born ya kuhiũria mwana na cuka agoka mbere kakarurwo. Yes, arĩkia kuonga akariva indo kũu nĩ ta kũmenya gũtwarithia turera. Yes. Kũu nĩ kũgata actros wona waya guoko ũguo akarutĩrwo rũnyondo na hĩndĩ ĩyo mũtumia arĩ o gĩthomo-inĩ ĩkonga ĩkagarũrwo thamo cia mwena ũyũ ĩkonga agacokio thutha akahũrwo show agacũnga. Yes. Iyo yarĩ kĩrĩa cuka convertible. Raisi yaire through rĩu mũthoni na stage bakinya rĩu gũkĩheo twanarĩ ũhoro ũcio no ũmareme. Sasa by then ona no gũkorwo gwagĩũka advancement ya maũndũ. Nĩ ũĩ tene rĩ gũtiarĩ nginya ũhoro atĩ wa baby coat no thikũ ici ona nginya gĩcagi kwĩna baby coat. Yes. Rũgongo rathi gũkorwo mũno nĩitiĩte cia XUK baby coat matuko maitũ na baby coat twaciona tũrĩ andũ anene. Mwana mwakuaga komiũnyua rĩ aya nene kaũndũ kau gatiakanagia ihĩ. Hapana. Hoja kĩ kĩohererwo mwana ng'ong'o nĩ kĩarakaraga mũno. Kũu nĩ kuohwo. Tondũ wamba warũgamio mũbira. Nĩ wathiaga rĩmwe keihũria. Oguo hana na cukari.
Okamuiga handu. Agetherwo iembe. Eni enario. Keep busy. Mwana ni haka mundu. Kwanja ihi kwanja riu rigi muciaritwo kwanyu muri ihi. Yes. Ici cie thutha cioka thutha ri. Yes. Mugakirwo riu nyina maitugu atuga aruta order. Yes. O mundu okua mwana mathaa make maya. Meri. Wakamuira acoke. Na ndirakwira magethire meri ma mundu wa mbere kuina inia ri. Amuhoranagia. Amiagura mundu akue mwana mathaa meri. Igithia urukinie ndiramukua. Taka mwana kandi mugoithie. Mugoithie. Okoti wanyu. Mwana ucio ni onaga ni murigo hari andu aya. You know akenagia boys. Hapana. Ni kwanja ohagirirwo mugongo. Yes. Nacio kwanja umira bara cemanie na ihe cia rika rĩaku. Na hĩndĩ ĩyo wĩna iburi. Na nĩ ũrainainia. Ciana cia thikũ ici itingĩmenya kũinainia mwana akome. Igua mafast bondi mare mauga. Nĩwe nĩndagũkuĩra we. Ndakũinainagia we na ndwacũngaga. Mũnje wake ndagũmũinainĩte. Okuya. Ciro gaitũ. Ciro kama. Njeri kama. Kama na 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 na. Urugire gimana askari. Acuka muoya kahora. Haitumbĩ. Kamukomeria gakonia handu. Gakonia kare surabara ndi hĩndĩ ĩyo. Kare bono. No kahũmbu gatikũigua narua. Yes. Na mũgĩthaka okĩra andũ rĩu manyihie celebration. Mwana ndakokĩre. Let me tell you. Ciana tene ndũngĩigua atĩ mwana ena gĩtanda gĩake. Ti gĩtanda gĩake. Ona kĩraigwo kũ. Gĩtanda gĩake. Ndio ngokire mafundi marathondeka tu baby coats twega muno nginya rogo. Yes. Tutari na goro. Tene ndũngĩigua atĩ mwana ena baby coat. Atũrĩre wa mwana. Arutĩirwo kũ? Nĩ mwana anjia kũhĩga mũgaikĩrio. Mũmũthiathiĩre. Yes. Ate kuku. Nire kuigua kuku. Ya na 46. I don't know his vita kigia. Ina kuku kanyina gakwatũthie. Oh, ukigua mo boyfriend waku akwira guku, that's very romantic. Nĩ ũgwe ng'ong'o. Yara yura nĩ akuithagio mwana. Semena rika rĩake kaiguerwo. Jathimiria mwana. Wathia wacemania na atumia itũra nĩ maraĩ kũmenya na mwana wanyu. Rĩu rĩngĩ ona mwana nĩ aikarire ũru mũgongo. We ndũĩ. Mwana ndakuagwo ũguo. Nĩ mũng'aririe nĩ etũngire mũno tagathagatha mbere akamuoya. Ndirahuhia. Akaũrwo njeki ũgathe. Ĩni ũguo. Gĩkĩ nĩ waigua ũru mũno. Ulikuwa unasikia ufarasa. Kaja okoro wĩrirwo atĩrĩrĩ. Nĩ gũthirwo mũgũnda wa Thondomo. Mũgũnda wa Thondomo. Etho mũgũnda ũrĩa mũkomborete kana mũrĩma kũraihu. Kũraihu ũcio warĩ a whole day affair. Mwana gatigwo torokerwo atĩrĩrĩ. Okĩra ũmũre. Ũmũre. Hĩndĩ ĩyo kuenda kabũthũ ka maĩ, gĩtheri na mwana ng'ong'o na iburi. Na wathi kilomita icio 5. Norĩkĩra nginya rami. Wasemagĩra andũ me kahĩ. Ũka nĩ wakua mwana ũcio ũru. Ũka ndũkĩmũita. Ile mwene mwana au makoya kaire tuka ukawanjira
kuithia kaiga ka mwana mothie nginya ku Dathi ko wairinga waithira no kuithia yu mwana nake akue irio wauga we wakwa kwao wasarothi ni maneno ahana kuo haya kamwageire mwana ongi Okay, Udia, can you ask me that? I mean, what am I supposed to? Because the decision was not collective responsibility. My sister, kala kanini, yetagia msiga atumana hau ndigakuete. Ocio nguete muno ria mundu anakua ni mwana wa uria munene ria batia kamutia muno na wale manakua mundu me entitlement muno no nduri ngimera they would think they actually gave you the breath of life mundu wa gukuire agethia out of his busy schedule jogia ukimudinae wana wake agukue ukisirehura miaka yake turoka Reure. Still on throwback. Yes. You see, nowadays, repairs, especially nguo inere, they have since become more minimal. Gutuma thiko ine konyihete muno. Well, mario ko mafudi ma gutuma and what have you, but not as much. Muno ni gutuma nguo no. Repairs ti muno. Actually kirio githie misi wa especially maraikara goko you know in towns ndwitene ndungiagire cindano na uthi muci gutire muci utari uthi na cindano aici ni ukwaga na ciakanyagiririo kalenda-ini wega uthi ukaigwo na thiini mutikanange yes cindano kalenda-ini ka yathecagiririo kalenda-ini yes na mundu amenyagwo ni agia hakiri wakinya kuhota kuingiria uthi ki cindano-ini helo igari githo uguo gweciria uguo niguo ko kinya gutuika president guku na noguo thabari ya muoyo hinya ona mandiko ni marauga kuri andu amwe kuingira ikenero ri eta kuingiria cindano ha barathi kugerea kariba ga cindano gamira no kaundu kau ni gangia gutangire especially realize te uniform yaku ni ndimukuru ciri yes kaundu kau ni gakuri ya ndagika ta 10 gwikira uthi cindano-ini no menya guthire thitima you are working on firewood kona ni karegire biu ugakahaka mata ukakama no kagucia ka streamline ya kagucia kana kakaingira ugithi kugucia weciria ni kaingirite ugakora kana kaingira rwere rumwe ungirwo atigwo nja riu ningi ni wira wa gukabira ringi ucokere ani kwa gacindano karia kanini ruria runene na andu othe ni mamenya gutuma yes even small kids at least you used to know it all backstitch yes the very basic one yeah hemming na andu icio ciari maundu mangi yeah riu yari advance home science ino ya sigisagire that was a basic course othie muno tamenya ukizigisagi ukirio uguo wakundika aiwe ni wakundika ukona riu ni watiga nguo ngunyararani ukagatha makiria uandika cigani kinyatha giaku ni giaikaro thina wokagira finishing ukauga ati hold for today yes ingicokera na rimwe ni muoneka muri athinu muno uniform yaku kana nguo itembukite nyugwa kana mundu ria yu akiagiva ri gutumira na uthi wa furana na ni nguo ya material you are the epitome of poverty. Kulemererwo. You are actually looking like you know poverty itself. Wagi. Tumeirwo kwaja chat. Nuona chat ya thukuru.
Utumiro na uthi wa furana. Na ndohana ingia rangi. Shati ni ya green. No utumiro na yellow. Ana kiama kia mbas. Kindu kiki kiare kiagi muno kwaga piu tondu na gutire nduko giakorie ruongo atirendia ifungo ifungo gifungo ona ni wathiaga muthiete gucera kundu wakora nguo citarahuthika igiteo kana ragi ukauga tinirio ifungo ukamunya ifungo no gathaya wega uinokie cita spare kibuke baire kiria muigaga uthi ugaikia ifungo Leure mwene wakoraga shati yaku ya thukuru ri ni yahura kifungo kia hakuhe na mukonyo no riu kifungo kiria kionekana ri previously gia safaga furana oguo ni kinene ni gitungu ela kifungo akia na gikonyo tondu kio kifungo kiria kironekire ukora kira kiuma after one kinene ri haha kuingiria kifungo ni hetwo harame ni ongongerere kifungo kinene kiiganire agiona ni warihagwo ni maituguo ringi ni ugurirwo shati njeru oguo we mastera-ini maku ma wana na bara cia ciana ukanyitirwo shati ni mundu igatua ifungo ikora ukainuka na shati njeru itari ifungo you will be annihilated. Shati njeru. What are you trying to Gona nyatha cia tene cia thukuru cia na ifungo. Cia ko na ifungo cia tanga mundu muno kuritwo. Utanoka nyororo ningi na cia ri another hazard for young men. Re nyororo ya tene ya shuma. Gwezia na tona twa ya ifungo icio because of it was a safety measure precaution for the future generation. Tondo gotire kahe gira kira Kenyatha kana thiari ya nyororo. The first few times they encountered the injuries. Hazard. Oi baki. Deke. Ni nyororo. Yedi akwa ide modo ama. Oka. Yo kwa okara rescue mission. Oka ororo kunyo. Eka ororo. Osioro kiogu chagie. Kagucia Kenyatha mbere. Wega mati. Ayu akahura bureki. The Gen Zs don't know that we twathire kinya training ya kuhiga nyororo. Yes. Because we had serious hazard. Na nyororo na was another layer thing. Ungiathukirie nyororo you are done. Ona gutiare mafundi ma guthondeka nyororo. Actually ni kwagaga nyororo ya repair. Yes. Ikahurwo uthi. Igasirwo permanently. Leo ukenda guthie haja ndogo ukana ta mundu urathi main. No, we are from the struggle. Hey, Yamba, you fascinate. You've never seen it. Yes. You just had your first zipper. You are fascinated. Oh, you are okay, manya. It's our neutral law of motion. An object was in motion remains so until acted on by a force. Kasi ni wero meta serious ni. Ano ayro nyororo rutugu. Ale hiro code dry as afko. It almost was a minor surgery. Hey, that is a serious one.